Ciaga ici cia ngũkũ ciaya gũtigwo ũtheri ica ikuhĩ angĩkorwo indo iria ithondekaga irio cia ngũkũ nĩ igũthiĩ na mbere kwaga na rĩrĩa cioneka ikoneka na thogora wa igũrũ ũrĩa kũringana na arĩmi wongagĩrĩrwo nĩ igoti. Shemania na Moses Gaithe mũrũgamĩrĩri wa Kirika Pottery Farm arĩa makoretwo makĩrĩma matumbĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 40. Kũringana na mũrĩmi ũyũ mambĩrĩirie na ngũkũ 80 igĩthiĩ kĩambatagĩra nginyagia ngũkũ 300 no ica ikuhĩ ũrĩmi wao nĩ ũcokete thĩ kuona ona matirahota kũrũmbũiya ngũkũ icio. Karuta 1500 tũkendia matumbĩ 3000 kwoguo nĩ twakoragwo na backlog ya 1500 o mũthenya. Nake anu wajiko ũrĩa ũrĩ na ngũkũ 1500 na ũrĩa nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a ũrũmwe wa arĩmi a ngũkũ cia matumbĩ Kiambu augĩte mũhĩnga mũnene ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ nĩ thogora wa igũrũ wa irio icio. No tũngĩgĩa na matirio itũ twĩgĩrĩire nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũyũ mũno wa ngũkũ. Ũrũmwe wa arĩmi aya nĩ ũgucĩrĩirie arĩa makuĩte ngoro hau kabere na gũcokerera ũrĩmi ũyũ makiuga marĩ na mwĩhoko arĩmi aingĩ no magũcokerera ũrĩmi ũyũ. Rĩu matiri ithondekaga irio ciehererio VAT, ciehererio taxes. Tũngĩhota kwĩgĩrĩra irio citũ arĩmi aitũ nĩ megũteithia. Irio icio tũragũra 2850 nĩ tũrĩcigũra na 2250. Imwe cia indo iria ithondekaga irio cia ngũkũ nĩ mbembe iria ministry ya ũrĩmi ĩthiĩte na mbere kuuga he bata wa gũcirehe kuuma nja wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ross Wangũi.